wa muico biũ na nĩ mũronire mũthenya wa ira kũrĩa TV-inĩ. Niĩ no ndĩmwĩre tondũ Ngai nĩ ahete kanya ga gũkorwo ndĩ riko-inĩ rĩa maũndũ ma bũrũri njigĩtwo nĩ president ũhoro-inĩ ũcio wa budget. Thirikari ĩno na nĩ ngwenda mamũthikĩrĩrie wega, gũtirĩ mĩaka ĩno ĩtano ĩgĩthira maciaro marĩa Kenya ĩkuona nĩ magũkĩra ma president o ũngĩ ũmwe wanatongoria bũrũri wa Kenya. Maũndũ marĩa twakorire ma ngombo nĩmo twambĩrĩirie kwamba gũtereba bũrũri tũkaingĩra irima, na rĩu no ndĩmwĩre bũrũri wa Kenya rĩu nĩ wĩhandĩte wega, tũtirĩ mathĩna-inĩ macio ma ngombo iria ciarĩ ho na maũndũ mangĩ ma gũtugucia na thutha. Gatagatĩ ka mwaka ũmwe tondũ andũ aya angĩ a opposition na nĩ wĩra wao mararuta na nĩ ngũma encourage mathiĩ na mbere, nĩ ega mũno gũpointi wĩra ũrĩa ũtararutwo, no na ithuĩ nĩ wĩra witũ kũmũtarĩria na mbeca cianyu wĩra ũrĩa tũraruta. Mwaka-inĩ ũcio ũmwe president akoretwo arĩ gĩtĩ-inĩ tũheanĩte hustler fund ya ciringi birioni iria tũheanĩte nĩ 22, na harĩ mbeca icio tondũ irakombithia andũ aingĩ ikombithĩtio ciringi birioni 36.5. Ona haha ngĩrora hatingĩaga mũndũ ũingĩrĩte hustler fund na akaheo kanyamũ, ona ge kanini nĩ kaheane. Ona ngĩrora ũguo tona no ndĩ ũyũ na niĩ na mũrĩ aciari akwa na my brothers na sisters, ona kũrĩ ũtarĩhĩte. Rĩu kĩrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩguo gathiaga wongongereirwo mbeca icio, wakomba matano ũkarĩha ũkongongererwo, tondũ hustler fund ũgũthiĩ wongereirwo nĩguo kaheo mbeca cia iga igũrũ, tondũ nĩ ya kwarahũra biacara ya mũndũ ũrĩa ũrabatara tũbeca tũnini agetwarithia na mbere. Harĩ mwaka ũcio ũmwe gĩthomo gĩa CBC thirikari ici ingĩ ciarĩ ho nĩ cietigĩrĩte kwambĩrĩria, tũrauga tũtingĩtigĩra tũrambia. Rĩu kwĩna JSS na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkongerera mbeca cia JSS kuma birioni 15 gũthiĩ birioni 25, na budget ya gĩthomo gĩa Kenya harĩ budget ya trilioni 3.7 tũgekĩra birioni 630 mwena wa gĩthomo. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? President anjĩrire atĩrĩrĩ, we endagia ngũkũ, niĩ baba ikaraga Kĩandu tu, nĩguo mũndũ ũngĩ wa mũciari ũrendia ngũkũ agakinya harĩa tũrĩ tũrahũre gĩthomo nĩguo tũrore rũciũ rwa ciana cia Kenya. Na akĩnjĩra mbeca iria nyingĩ cia budget twĩkĩre gĩthomo tũgĩkĩra birioni 630. Nĩ ngwenda mũciari wothe wĩna mwana ũraingĩra university anyite haha, tondũ tũtionire kanya ga kũmũtarĩria wega. Mwana ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno aya maraingĩra na arĩa mareharĩrĩria kũingĩra nĩ njũĩ kaingĩ nĩ mararĩ na hahũ mareherwo bithi ĩroneka ta ĩ nyingĩ. Harĩ bithi ĩyo university, gĩthomo kĩa university Kenya, ciana 45 makũingĩra university matakũrĩhio tuition ciringi ona ĩmwe. Na nĩkĩo tũraugire mwana wothe wĩtĩtwo university aingĩre, thirikari ĩklarifayage mwana agĩthoma, na tũrera maprofesa mothe gũtirĩ mwana ũkũingatwo, thirikari ĩkĩbarabaria na ĩgĩtarĩria mũbango ũcio wega, na arĩa makũrĩha marĩrĩhagwo gĩcunjĩ gĩa 7% kĩa mbeca icio cirandĩkĩtwo fee structure-inĩ. Harĩ mwaka ũcio ni ũmwe thirikari ya President William Ruto yandĩkĩte arimũ 56,000 arimũ marĩ wĩra. Harĩ mwaka ũcio tũkaheana bataraitha, na tondũ Ngai nĩ arathimĩte kũndũ kũingĩ na mbura, no nĩ ndĩramenya Laikipia no twetereire irathimo cia mbura kwĩ Ngai. Kũrĩa Ngai aratũrathimire na mbura, bũrũri wa Kenya kaingĩ ũgethaga mbembe milioni 40 o mwaka. Harĩ kĩmera gĩkĩ kĩmwe nĩ ũndũ wa bataraitha na irathimo cia Ngai cia mbura, kĩmera kĩmwe tũkũgetha mbembe milioni 60. Koguo gũtirĩ mbembe tũkũgĩra na nja wa bũrũri wa Kenya gũkorwo wĩna mbembe njiganu nginya cia kwendia nyanja. Harĩ mwaka ũyũ tũrekĩra birioni 250 ũhoro-inĩ wa bara, tũrĩkie bara iria irathiĩ na mbere. Harĩ mwaka ũyũ nĩ twĩkĩrĩte mbeca iria ciatarĩrio nĩ Njeri o county ciothe 47
turaka kiganda ya shilingi milioni 500. Thirikari nene tugekira milioni 250 na kaunti 250 na nginya Laikipia ni turaka kiganda. Ithe maundu macio mothe ti magutwarithia bururi na mbere na mangi maingi itagutariria tondu muthenya uyu tukite ni undu wa undu ngurani. No kire ngienda kubura ni atiriri, ona mwatona kuria tukiura siasa ithuĩ tutire toro. Andu aya twacindire ni muramamenya aria gwikia mahiga meciragia mena thirikari na ibaru, no na nyuĩ mukimonia bururi wa Kenya ni wa andu a Kenya na Ngai uri uri iguru, na mukimaingata magithie mucii, no makiona atiri ni magucoka gututhumbura na njira ya kwandamana na gwikia mahiga na gutica andu aria angi. Kwenda kumuhakikishira ndi Laikipia miario ino yothe mararia kuria Nairobi, marie manyue cai manyue mai, miario iyo gutire handu turetikira thirikari ya nuthu mugate, na gutire handu turetikira thirikari ya andu akugera ndirica-ini. Thirikari mwathire mugithura ya William Ruto, aya angi mararota ati ni makurehe ngui ati tumete tumakirie methe andu angi agukiria. Ithuĩ mwaturire na ngũnja matu na mukimo na ithuĩ tutingĩticwo niyo. Na ndio wasikia vizuri wakiwa pale Nairobi. Unajua jana tumeona runinga zote wana celebrate 1 year since His Excellency the President alichukua usukani wa Kenya. Na nikataka niwaeleze kuna mambo mengi sana ambayo imetendeka katika Kenya. Katika hiyo mwaka mmoja, hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto tumeweza kupeana fertilizer na mazao ya Kenya inaongezeka from 40 million bags of maize every year to 60 million bags of maize in this season alone. Kwa hii mwaka tumeweza kukarabati maneno ya university students, na katika hiyo mpango 45,000 students ambao wanaingia universities watasoma bila kulipa school fees. Katika hiyo mwaka moja, next month the president will be launching a very elaborate health program ambayo tunaajiri kama serikali wauguzi wale wanaitwa juu hawa wa mashinani wa kuangalia maneno ya afya, wale community health workers. Tunaajiri 100,000 of them na watakuwa wanalipwa mshahara, sio kama wale wa hapo mbele wa kujitolea. Katika hiyo mwaka moja tumeweza kuemploy 56,000 teachers. Katika hiyo mwaka moja, last month serikali ilitangaza nafasi 8,000 ya wale tunapea interns, wale wameenda universities wakahitimu. Serikali inachukua wao katika mpango wa serikali wa internship ambao ni 8,000 na watakuwa wanalipwa na serikali katika mwaka moja 25,000 every month. Katika hiyo mwaka mmoja tumeona mambo mengi. Barabara zile zilikuwa zimekwama zikiendelea, miradi ya maji, miradi ya stima, na Kenya inaenda mbele. Kwa wale wanapiga kelele ni vizuri, kwa sababu serikali sio vibaya kukosoa, lakini pia wao wale wa upinzani wakuwa wanatupea nafasi, tunaeleza hawa wadosi wetu ile pesa yao inafanya. Na wale wanaongea Nairobi, wale wa dialogue, wajue sisi hatuwezi tishwa. Wakiongea wajue kutoka hapa Laikipia, Mount Kenya na Kenya yote tumekataa maneno ya mkate nusu, na tumekataa maneno ya watu wanaenda kuandamana wakiharibu mali ya umma. Hiyo hatutaitikia. Hawataandamana hata siku moja waharibu mali ya Mkenya yeyote. Asanteni sana atwara Laikipia na Ngai amurathime na muthii na mbere na gutuhoera. Asanteni sana. Asante sana. Mpigieni mheshimiwa Dende makofi. Mpigieni makofi tena. Dende ni atwira maundu mega. Ithira atwira maundu mega. Ni atwira ati ona ongikorwo haria umite kuria uru gutingegirio karia ki ireragira ruku-ini kungu maitu
Dede Nyoro tumeshukuru sana. Umeongea, hawa wazazi wetu wamesikia. Tondu nie ni moe, ni majoe, na leo Dede amerete, ni maigua. Na Dede tumeshukuru sana. Tunasema asanti hata kwa hayo mambo ambayo umetuambia hapa. Tondu nima ithaa riri andu ni mahutire na mama wetu wa county, kwa sababu unajua